usio waku amukira igongona rĩa ngoro yakwa waringithanirie mwana wakuendete muno ndurume ya igongona nyihonoke Nguera meya makwa Luona meya maro Yone mweke moshe osyo wa igoro Ona moshari wakwa Ndangetekerire Kondutira moyo wa mwana ungi Wendo waku ne monene Tumenyeka leo tani Amukira igongona rĩa ngoro yakwa Nengo nyararo tonga Naidosha godira Tondoreria meya matereire Dasharirio teide doine Nandia teide kile Yakaira baba kenya marora Uria moyo wa moto Keke morona ke Wana idosiode Shade itige igana Esha igora go indaidia Yaneke domora Uria moyo Yuma besha shigana Takinya waku na wanyamukira ukahengarama yohonokyo wakwa Asha tukandarera maria ndumite uike tondo doranyenderia onokyo Amukira igongona rĩa ngoro yakwa Kuona tendonge hako na indo cia gũthira Ndonge henyo ni mundu ria umbite Kehel bingu angoro Ikare niwe Werire yangu gatoranya nawe We
amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa ona werutĩri waku nĩguo ngahonoka amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa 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 rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩboro Philip Kimani nĩ rũratũhingũrĩra thererũka ya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ TBT Thursday. Tũkaingĩra na kwĩra Ngai amukĩra igongona rĩa ngoro citũ. Nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, mbara citũ nĩ ũtũrũĩrĩire oro kumagio nini witũ oro nginyagia rĩu. Jehova Ngai we nĩwe ũtũnyitĩte guoko, na koguo tũka gũcokia ngatho tũgĩkwĩraga amukĩra igongona rĩa ngoro citũ. Tũtiagĩte kuona ũrĩa twĩkĩire maũndũ manene na mamagegania Ngai. Ngũkũinĩra rwĩmbo papa ukĩnjigua umĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Asante, amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa. TBT Thursday tũkĩharĩria gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya na kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũrehe nginyagia mweri 5 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtwarahũra atũringaringa atũrokire mĩhũmũ yake. Rĩtwa rĩake rĩtĩo mũno makĩria, rĩtwa rĩake rĩambarare mũno makĩria. Nĩ njũĩ twĩna mabataro maingĩ mũno makĩria na mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara mbere-inĩ ya Ngai mothe. Amukiugo gĩake kĩratwĩra rehei mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũhũmũkia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ wĩna mũrigo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ngoro yake kinyĩte mũico, ũngĩ arabatara wĩra, ũngĩ ũrabatara kũhonio, ũngĩ ũrabatara Ngai arũgame nake. Mabataro nĩ maingĩ marĩa o mũndũ enamo, namo macio mothe nĩ tũkũmatwara kũrĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mũthemba mwega. Kwa ihinda rĩrĩ Karo Wanjirũ rĩboro rĩrĩa rĩgũtũharĩrĩria gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Igoro
wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro ĩiyũire nĩkũmenya andũ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire nĩkũmenya nawe wĩ mũndũ reuko thengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria ritho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai rwĩmbo rũthaka mũno makĩria igũrũ wa ndwari igũrũ rĩa kwaga igũrũ rĩa kũgĩa nyingĩ igũrũ rĩa gũkorwo na mawĩra maingĩ igũrũ rĩa kwaga mawĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tware mabataro maitũ mothe kũrĩ mwene hinya wothe. Etagwo mwene hinya wothe tondũ akoragwo akuĩte hinya no ũhoti ciothe iciande-inĩ cia moko make. Let me remind you, etagwo mwene hinya wothe nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema. Let me remind you, tũmwĩtaga mwene hinya wothe nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩake orogwata gũkũ thĩ nĩ gwake. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũragerera, no nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ ũtũkuagĩra mĩrigo itũ. Nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ ũtũiguaga na agacokia mahoya maitũ, na tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene kĩu kĩihũire hinya no ũhoti na gĩtĩo na riri.
nigoda tuthengerere na mabataro maitu mothe araigari ngai na ninguhingura ningumuonia maundu manene maria mutowi na hari kiugo kingenagia muno makiria ati gutire situation ona imwe ifati gukorwo gikurema amuthiini wa Jeremiah imwe muhari wa 10 na ndirenda gukunengereria kiugo giki tu gikorwo ki muthingi wa mahoya maitu muthenya wa umuthi in the book of Jeremiah tuhingure hamwe nawe muthikiriria wakwa twanamba guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya tondu tuhetwo hinya na tukaheo uhoti ni tuhetwo hinya ati umuthi listen umuthi arari uhoro wigie umuthi thiini wa Jeremia imwe muhari wa 10 mandiko marambia na kuga umuthi koguo we warahuka umuthi we urathikiriria umuthi we wirungura mugambo wakwa umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri na mothamaki umunyage umomorage uninage ungauranagie wakage na ukahanda ritwa ria ithe witu rirogocwo hinya uyu no hoti tutihetwo tu o uguo tuhu tuhetwo kwetukira roho mutheru tuhetwo kwetukira mahoya na nikio mandiko maratwira ati umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri ona mauthamaki umunyage no momorage rucini rwa muthenya wa umuthi ni tukwenda kumunya na kumomora kiria giothe kirugamanaga mugaru na ithui uninage na ungauranie ni tukungaurania kiria githiaga mbere itu gigatuthieka wakage no hande ni tukuhanda good health ni tukuhanda mawira thini wa miturire itu ni tukuhanda atumia aria turenda atumia aria turenda athuri ni tukuhanda aria turenda ciana ni tukuhanda ni tuhetwo hinya no hoti thini wa Kristo Jesu ndiwe kana ni uranyita uria ndirakwira ati umuthi ni waheo hinya wa kuhanda na kumunya. Life is very spiritual such that maundu mangi ni kuhandwo mahandagwo thiini wa thi ya kiroho. Nie ni njiraga Ngai nuona kambuni-ini iyo you see in that space we ndunginjagira kamweke we ndurabatara gufutana nigetha nie nyandikwo hapana you are all powerful njira ciaku ni nyingi ati no unyonere kamweke thiini wa kambuni iyo na Ngai ni aturaga mieke tondu ni uhetwo hinya wa kungaurania na kuhanda aingi tu ni tungauraga no tutihandaga mawega tutihandaga gwetikirika tutihandaga maundu maria mega twendaga na koguo umuthi tugethie mbere-ini ya Ngai. I want you to remember that you are given power and authority to overthrow kingdoms. At see, I have this day set over the nation and over the kingdoms to root out, to pull down, to destroy, to throw down, to build and to plant. Ithuĩ nĩ tũgwaka. Ithuĩ nĩ tũkũhanda manyũmba mega thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kũringana na kiugo gĩaku Ngai Jeremiah 1 mũhari wa 10. Nĩ ũtũhete hinya no hoti na wathani. Muthamaki mwega me ũtũire tũrĩa tũraga. Nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Thengio nĩ tondũ nĩ watwarahũra twĩna mĩhũmũ ya muoyo Ngai. Thengio nĩ tondũ we nĩ wogiririe tũkome mbĩrĩra-inĩ. Thengio nĩ tondũ we nĩ wokoretwo tũmenyereire o kuma hĩndĩ twaumire nda-inĩ cia mami witũ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci, amũkĩra riri na gĩtĩo ciothe. Kiugo gĩaku Ngai no gĩtwĩraga atĩ we nĩ ũtũhete hinya wa kũrangĩrĩria tũng'aurũ na tũng'aurũ tũu gũtirĩ kĩndũ tũgatuĩka baba witũ. Twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩama na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa waheana thĩinĩ wa Jeremiah 1 mũhari wa 10 atĩ ũmũthĩ nĩ watũhe hinya mũthamaki mwega kũng'aũra mothamaki mothe marĩa mwathani
matuhingagiriria kung'aura mothamaki mothe maria Ngai mananyita migambo itu, maria mananyita wira wa moko maitu, maria manatwerekereria kuria gutari kuo baba witu. Twang'auranie mothamaki mothe ma nduma thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Na riu Ngai we kihoti wa maundu mothe, we utuhete hinya wa kumunya, we utuhete hinya wa kuhanda, twakimunya kiria giothe gitahandirwo thiini waku. Githi ti uratwira thiini wa kiugo giaku baba atiriri watigire wahanda maundu mega no tugikoma Mwathani na akimucukania akirika kuhanda maundu maria moru thiini wa miturire itu. Twakimunya kiria giothe gitahanditwo niwe Mwathani, twang'aurania kiria giothe gitahanditwo niwe thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaririe mothamaki Mwathani ma mirimu maria mehandaga thiini wa miri ya andu, twaririe mothamaki ma thina baba witu, twaririe mothamaki ma kwaga, twaririe mothamaki ma ndawa cia kulevya, twaririe mothamaki macio Mwathani mehandaga na makaregera thiini wa andu baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na githe kiugo giaku ti kiama muthamaki mwega, na githe kiugo giaku tiguo tawa muthamaki wa aria mari muoyo gia kumurikira makinya maitu baba, na githe kiugo giaku ti kiama ithe wa kigongona githeru. Na undu wa kiugo kiu giaku muthamaki mwega ri tuoka kumunya kiria giothe gitahandirwo niwe muthamaki mwega, tuoka kumunya kiria giothe gitahandirwo niwe thiini wa miturire itu. Ngai witu ndwatumbire nigetha mirimu Mwathani iture thiini wa miri itu, ndwatumbire nigetha tuture thina Mwathani tuthinikaga. Twakihanda maundu mega thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahanda Mwathani gwitikirika, twahanda Mwathani favor, twahanda Mwathani ni ugutwarana hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni kuri kundu muthamaki mwega ciugo ciaririe iguru ria miturire itu, nacio ciugo icio ikihanda maundu matagiriire, ciugo ciaririo thiini wa miturire itu ikihanda wagi Mwathani, ikiario thiini wa miturire itu ikihanda Mwathani gutura tuthinikaga. Twagiuka kumunya na undu wa hinya uria tuhete thiini wa Kristo Jesu. Twaria ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka, twahanda mawega ithe wa kĩgongona gĩtheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa. We Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ, Ngai mwega, gwake nĩ kwahandirwo kĩgongona kĩa njohi. Ndamenyaga nĩ atĩa akorire Mwathani ciana ciake na mũthuri wake makũraga Mwathani matũraga manyuaga. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa nĩ kĩama baba witũ, tuoka kũng'aũrania mothamaki macio baba witũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai matũraga thibitarĩ, kwao nĩ kwahandirwo Mwathani kĩgongona kĩa mĩrimũ, kwao nĩ kwahandirwo ithe wa kĩgongona gĩtheru, mĩrimũ ĩhurunjage mbeca ciao. Na githĩ ũcio ti ũthamaki mũthamaki mwega? Na githĩ ndwatwĩra nĩ ũtũhete hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wa kũng'aũrania, wa kũmunya, wa kũharagania? Ngai nĩ twaharagania magongona mothe ma mĩrimũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ yahandĩirwo Mwathani rũmena, aya matũraga mamenanaga hatarĩ gĩtũmi ithe wa kĩgongona gĩtheru, no kũhandwo kwahandirwo baba witũ. Twagĩũka kũmunya rũmena Ngai na twahanda wendo baba, twagĩũka kũmunya wagi Ngai na twahanda kũgĩa baba, twagĩũka kũmunya maũndũ marĩa mothe moru mangĩ mahandirwo rĩrĩa twarĩ toro wa kĩroho mũthamaki mwega, tũkĩaga gũkũhoya baba, tũgĩtĩkĩria mũcukani mĩtũrĩre-inĩ itũ agĩaka akĩhanda Mwathani mbeũ njũru gatagatĩ ga kĩrĩa kĩega wahandire, gĩtĩkĩra na ũndũ wa hinya na wathani ũrĩa ũtũhete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũmunye tũharaganie Mwathani magongona mothe matarĩ maku baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahanda wega mũthamaki mwega, atĩ wega no tugi nĩ cigũtuma thutha thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tũĩ we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Twahanda Mwathani wĩra wa moko maitũ, nĩ mũrathime. Twahanda ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ tũkumagara na nĩ tũgũcoka twĩna thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. We Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Gĩtũiguĩre tha mũthamaki mwega, gĩtũiguĩre tha kĩgongona kĩa mũcio matu-inĩ, na wona we kũguo tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku. Twahoya na macio manini baba witũ, tũkĩmenyaga ona marĩa tanahoya Ngai nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen.
and amen. Thaa 10:30 Ngai muthemba uria mwega. Moyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya, ngoro na meciria we nĩũhonagia, we mũrigiti mũthemba mwega. Anyway, ona matuine gutiri ohana tawe. We niwe Ngai Ithe, Mwana ona Roho Mutheru, gutiri ungi tawe. Utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akaria na kanywa kamwakira nyumba mugunda kagea cieko ciakue muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega. Narikorwo andũ othe thĩ yothe mwathani makũmenya atĩ we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Njongi ũhumbaga riri waku igathakara ona ikagĩrĩra magũrũ magonyoku we nĩũrũngaga mũndũ agathakara muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega
wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ kũrĩ andũ mĩthemba mĩũru, nĩ kũrĩ Ngai mĩthemba mĩũru. Amu gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ Ngai nyingĩ ihoyagwo. No we Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Wĩ Ngai mũthemba wa andũ arĩa Mwathani ũtuagĩra hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twahĩtia. Rĩrĩa tuoka mbere yaku Ngai twagũthaitha mũno makĩria nĩ ũtũiguaga. We ndũtũraga ũtũtaragĩra maũndũ marĩa twĩkĩire. We ndũnyihanyihĩirwo nĩ hinya ona ũhoti. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twanaigua nĩ kũrĩ Ngai ciendaga thakame cia andũ, cikenda thakame cia ciana. No we Ngai ndũrĩ watwĩtie maũndũ macio. Ti-itherũ we Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Irathimo ciaku itirĩ cioka na maithori Ngai witũ. Ti-itherũ we Ngai mũthemba ũrĩa mwega. O rũcinĩ twarahũkaga gũkora tha njerũ ciaku Mwathani. Ti-itherũ we Ngai mũthemba ũrĩa mwega. We nowe ũtathikagĩrĩria ũrĩa tũmeni maugaga. Nĩ tũĩ Jehova Ngai, korwo nĩ kwĩrwo Mwathani mangĩũrwo moke makũhe matũhũndũ gatũrathime. No we Ngai ndũmathikagĩrĩria. Ti-itherũ we Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũrathima tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ukagĩa na hinya ngoro na meciria, we nĩ ũhonagia, we mũrigitie mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega, gũkundĩte ũgacama wega, we ndibei mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega. Asanti sana Jean Mukami aranjĩra ti-itherũ nĩ Ngai mũthemba mwega. Amina. Na ũguo nĩguo tũraiga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ Ngai mũthemba mwega. Rĩu ciarĩte wega thaa 10 ĩkahĩtũkia ndagĩka 38. Good morning. Nĩ TBT Thursday rũcinĩ rũrũ rwega. TBT Thursday. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku. Tongoretio nĩ mũndũ gĩtagwo wa Tarbo. Oranjĩra good morning wa Karura TBT. Njarahũrĩra Zakayo wa Subukia, Martha Muthoni Kagiri wa Subukia na wa Gaceri wa Almagogo nĩ gĩtagwo wa Tarbo. Asanti sana. Gĩcoka kuona mũndũ gwĩtwo Jambo Asubuhi tizagwo Mukristo original wa Subukia hamwe mũno mĩtambo-inĩ kuma gũkũ mwena wa Subukia kĩenda sana. Gathima no thayũ wa Ngai gũkũ. Thakĩra rwĩmbo rwa Mũtumia na Mũthuri by Dennis Mutara. Sam oranjĩra good morning, greetings from kũrĩa mwena wa Katal. Asanti sana, God bless you. Ayo wa Karura nĩ gĩtagwo Almagogo na Gaceri gake geithia andũ a Almagogo. Rĩrĩcua Kabati gwa Kahiga Macinarĩ Turasha Njura Mũrũngarũ Mwĩhoti na Kambata. Hau nĩ hega. Nĩ hega. Ndĩraiguire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP agakorwo kũu mwena wa Nyandarua mũthenya wa Sunday. Nice one. Na ndĩronire ningĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikwa Mũhia, Mheshimiwa kũrĩa mwena wa Gĩbĩbĩri manyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ maraheire ciana cia kũu Gĩbĩbĩri irio. Koguo ikĩrio thia kũrĩa mwena wa Nyandarua mageithĩke mũno makĩria. Benjamin ũranjĩra good morning from Netherlands. Asanti sana. Hi, good morning wa Karura. Ngai akũheage hinya hĩndĩ ciothe. Nĩ tũkwendete ngumo na ũgoci cicokerere Ngai. Tagwo John Gĩthenya kuma kũrĩa mwena wa Hilti. Asanti sana John, I love you back. Gotia Pastor Gotia Peter Gĩthĩna na Patron Tony na Patron Netoni wa TikTok kũrĩa mwena wa Karatina. Niĩ wandũmĩra ndũmĩrĩri no kũgeithia andũ acio ngĩenda geithie Dolcas akanjĩra kũrĩa mwena wa Thika Makongeni ni well represented. Ndĩrakorwo ngĩrora iria cikũrĩa mwena wa TikTok live na rũndũ mwena iria mũnyandĩkĩire cia Kawaru. Ngai wa mwaro mũrathima aromwĩka maũndũ ma magegania. Rĩu nĩ ngwenda kwĩra arĩa othe morĩtwo nĩ hinya, ĩrai andũ acio othe morĩtwo nĩ hinya atĩ Ngai no eke ũndũ ũngĩ. Samirogo kotũmĩrĩria. Ĩrai arĩa othe makuĩte ngoro atĩ
usione usapura isi akurelie bura ile ya kemera vibaya ngayeri gorore aku nihareire kwambara ria roya rwaku vibaya ngayeri gorore aku nihareire kwambara ria roya rwaku. Asanti sana Samirongo erai ariothe makuite ngoro erai andu acio maraigua makinyite mwisho erai acio mekora mahingurire Inooro FM citondu ni megubangite no niguo Jehova Ngai ekuga rucino ruru rwega angikorwo rathikiriria ugithie wira angikorwo rathikiriria we ngari-ini aria mathikagiriria me marori-ini aria mathikagiriria me gitanda-ini angi marathikiriria kwitukira kuria nenda-ini cia ukinyaniria. Let me encourage you today Kwina mangolo ya murere angai aruka kumarora utire modo takametara dime ya mungai oria iveto yaga otene mora dimani orega to ona igoro tare kirete tikugate mwadhani dakwendete gayo sio niego usapura isi akurelie bura ile ya kemera vibaya ngayere gorore aku nihareire kwambara ria roya rwaku vibaya ngayere gorore aku nihareire kwambara ria roya rwaku ona sio onaga maria rathime ukona ta membere kuraya kwende onao mare hagore mwathani ake macenjeria ngirore hau mare onawe no ugakinya ugutwarwo ngirore tugirore maithori na kĩeha cititũraga sizoni yaku nĩ Ngai ũkũmĩkinyia ona igũrũ tarekirete tikugate mwathani ndakwendete Ngai ũcio nĩegũgũcapura ici akurerie mbura ĩrĩa ya kĩmera vibaya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambara ria rũhĩa rwaku vibaya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambara ria rũhĩa rwaku. Nyumba-inĩ ũrĩa wĩtagwo Jesi nĩkuo Ngai eyoneire mũthamaki ona korwo ũmũthĩ ndarĩ igweta nĩetĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai kinyĩria Daudi ndũmĩrĩri erwe aũre nguo cia kũrĩithia nyamu Ngai ekũmũtua. Asanti sana Samirongo rwatukinyire wega ciarite wega thaa 10:49 na ikihanda wega thaa 11 nitukorwo tukirania nawe na thimu no gukorwo ngithoma ndumĩrĩri cianyu ciothe iria mũrathiĩ na mbere na kunyandĩkĩra kũrĩ mwena wa 22989 22989 Kawaru na kũrĩa guothe mũranyandĩkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rodũmwe na kũrĩa mwena wa TikTok. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ ma magegania mũrĩ andũ a bata mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ toro. Ũmũthĩ njĩtĩkĩrie njarie ũhoro wĩgiĩ toro. Toro nĩ mwega na nĩ mũũru. Na toro mũũru mũno makĩria nĩ toro wa kĩroho. Tondũ rĩrĩa twakoma kĩroho-inĩ toro wa kĩroho nĩ kũrĩ maũndũ maiyagwo. Rĩrĩa twakoma thĩinĩ wa toro wa kĩroho nĩ kũrĩ maũndũ mahandagwo. Ndahoya Roho Mũtheru tũteithie gũtaũkwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tondũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda ngũrakarie na nĩngwenda warahũke toro ũrĩa ũkomete.
Nĩngwenda njarĩrie andũ arĩa marĩ ahoi tene na thikũ ici matihoyaga. Mwana witũ nĩ wakomire toro. Nĩngwenda njarĩrie andũ arĩa mathiaga kũhoya makaga ciugo cia kwaria mbere-inĩ ya Ngai. Mwana witũ wĩ toro. Na nĩngwenda ngũririkanie he maandĩko moigaga atĩ mũici okaga kũiya. No nĩngwenda ngũririkanie mũici ndathiaga kũiya kũrĩ mũndũ wĩiguĩte, athiaga kũiya kũrĩ mũndũ ũteiguĩte. Ta reke njarĩrie mũthingi wa kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ na Mathayo 13, Mathayo 13 mũhari wa 24, ngũthoma verse 2 tu. Atĩ ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ wahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake. No ũtukũ ũmwe andũ metoro. No ũtukũ ũmwe andũ metoro. Thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindi ngano-inĩ, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩra. Ai, nĩ kũrĩ mũndũ wokĩrire mũtũrĩre waku wabangĩtwo wega mũno nĩ Ngai, no wĩ toro. No ũtukũ ũmwe tu wĩ toro. Thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda itindi ngano-inĩ, ĩgĩcoka ĩgĩthira. Athomi moigaga atĩrĩrĩ, athomi a science moigaga atĩrĩrĩ, mĩrimũ mĩingĩ yũkaga ũtukũ. Ndiũĩ, mandagĩtarĩ no matwĩre, no nĩ njiguaga science ikiuga atĩrĩrĩ, mĩrimũ mĩingĩ yũkaga ũtukũ. Naguo thĩinĩ wa kĩroho, maũndũ marĩa maingĩ mega na moru, iroto iria njega na njũru ihandagwo ũtukũ. Life is very spiritual. No mũthĩ nĩngũthaitha Ngai tu andeithie tuma kũrekereria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa, tondũ nĩngwenda ngĩrĩkia ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũmĩrĩria, ngĩe na andũ 2 kana 3 mekũrakara mokĩre toro ũcio makomete. Nĩngwenda ngũtware thĩinĩ wa Thamaki wa mbere mũhari wa 3:16, yaragia ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa erĩ maciarire kana, ĩndĩ mũtumia ũmwe etoro, kana gake gagĩũka gagĩcenjanio. Thĩinĩ wa toro, it's a ground of exchange. Oh my goodness. Kũu nĩkuo andũ matunyagĩrwo indo ciao. Na arĩa ogĩ maandĩko maugaga pray and watch. Arĩa ogĩ nĩ maikaraga meiguĩte. Ngai arotũteithie, Kristo arotũteithie. Thĩinĩ wa Thamaki wa mbere, Thamaki wa mbere 3, nake ũmwe akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, niĩ na mũndũ wa nja ũyũ nĩ tũtũũraga nyũmba ĩmwe, na niĩ ndĩraciarĩra o kũu nyũmba tũrĩ nake. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya 2 ndarĩkia gũciara, nake aracoka araciara. Tũrarĩ kũu nyũmba ithuerĩ gũtarĩ na mũndũ ũngĩ, nake mũndũ wa nja ũyũ arakomera kana gake, ũtukũ karakua. Ndakwĩra toro, it's a ground of exchange. Na toro kĩrĩa wĩkaga, either ũrage kĩrĩa Ngai akũhete kana ũtunywo kĩrĩa Ngai akũhete. Rĩrĩa wakoma nĩ maũndũ merĩ mahanĩkaga, ũtunywo kĩrĩa Ngai akũhete kana ũrage kĩrĩa Ngai akũhete. Tathikĩrĩria, nake mũndũ wa nja ũyũ rĩ, arakomera kana gake karakua. Aha, ũcio nĩ aragĩkomeire kana gake, tondũ ararĩ toro, aragakomera karakua. Kũrathiĩ atĩa? Aragĩũkĩra kũrĩ ũtukũ, niĩ ndĩ toro. Nĩ kũrĩ andũ macenjanĩirio irathimo ciao metoro. Gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ti kĩa andũ othe, no ndahoya we ũtaũkwo. Aroya kana gakwa, arakeheria harĩ niĩ, arathiĩ aragakomia harĩ we mwene, arakomete, aracoka aroya kau gake gakuo, aragakomia harĩ niĩ. Ndakwĩra maũndũ merĩ nĩ mahanĩkaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkomaga akarota, na maũndũ macio arota moru makanja kũmũhanĩkĩra, because toro, it's a ground of exchange. Mesia akĩheana ngerekano, araheana ũhoro wĩgiĩ mũndũ wahandire maũndũ mega, no agĩcoka agĩkoma toro. Hĩndĩ ĩyo athire toro, mũcukani agĩũka akĩhanda mbeũ ĩrĩa ĩtarĩ njega. Thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ atumia erĩ maraciara mwana, ũmwe agakoma thĩinĩ wa toro wake ũcio ũmwe akoraga, nake thĩinĩ wa toro wake ũyũ ũngĩ
agacenjerio kirathimo giake. Ngeria horo wigie toro, ndirauga ndugakome, ndiraiga atiriri, arahuka thiini wa thi ya kiroho. Ti wega guthiaga wiki mutahoete mwana witu, ti wega gukomaga na gukagira utahoete, tondu hindi iyo utarahoya wi thiini wa toro wa thi ya kiroho. Rito rithe witu rirogocwo. Ni kuri mundu muthenya wa umuthi ambitie wega muno makiria, no maundu make mathiite maharaganite tondu ni acungire. Tondu ni acungire mwana witu. Ndiyo ndiraria nao rucini ruru rwega, wathiaga mahoya thiku ici nduhoyaga. Ndiyo ndiraria nao rucini ruru rwega, ni wehingaga thiku ici nduhingaga. Ndiyo ndiraria nao rucini ruru rwega, ni uwi biu Ngai he kindu ekirite thiini waku, no ni kiairwo. Ndaguthaitha rucini ruru rwega, ni ihinda ria kwarahuka. Ahoi, ni ihinda ria kwarahuka, gukira na kwigwatira kiria kioirwo, gukira na kwigwatira kiria giacenjanirio, gukira na kumunya kiria kiahandirwo twi toro. Ririkana Jeremia-ini twambire twaheo hinya wa kumunya na kuhanda. Ndakurehe thiini wa Mathayo kuria mundu wakomire atigire handa ngano yake njega, no akoma akihandirwo ingi njuru, tondu uguo niguo toro wikaga. Rucini rwa muthenya wa umuthi nie ni ngwenda warahuke. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda nguringiririe na ngukundie roho wa mahoya, roho wa kwarahuka toro-ini ucio komete. Nie ni njui Ngai ni aiguaga na ni acokagia mahoya. Ni kuri mundu muthenya wa umuthi arerora family yake ikiharagana, na ndui ni atia abati gukorwo agika. Mwana witu tiga gukoma, arahuka, thaithana. Ithuĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũtwaraga maũndũ maitũ makarorwo wega. Ithuĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũringaringaga tũkahingũrĩrwo. Nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno manyandĩkagĩra ngĩmakanjĩra nĩ marenda mawĩra, na no wega gũcaria mawĩra gĩthemba kĩu, no ũtanamba gũtwara CV yaku amba ũmĩtware thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, amba ũhoe wĩre Ngai nĩ ndahingũrithia. Andũ angĩ ona nĩ toro tu makomire, position ciao cikĩoywo mawĩra-inĩ. Mutumia uyu mandiko maraiga wega muno makiria, arathia kira muthamaki, nie ndiraciarire na thutha wa nduku igiri, mutumia uyu twikaraga nake araciara, no riria ndirari toro, uyu arakomera kana gake karakua. Tondu rari ndirari toro, aroka aracenjania gakwa. Ni kuri mundu muthenya wa umuthi kirathimo giake giacenjanirio tondu ni wakomire toro. Rĩtwa ithe witũ rirogocwo. Inarĩ korwo tu nĩ ũgũtua itua rĩa kwarahuka na kũhoya na gũkĩra toro na kũmunya kĩrĩa gĩothe kĩahandirwo nĩ ũrĩa mũcukani. He mũndũ ũrĩa bamĩrĩ yao nĩ yaharaganire, ũkona tarĩ maũndũ ma kawaida. Nĩ ngwenda ngwĩre atĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũcokie cira waku riko na maũndũ macio marorwo wega, ũhoe na ndeto ĩkorwo ĩ njega. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai aratũninĩra toro wa kĩroho ũrĩa ũtũmaga maũndũ maitũ makorwo makĩninwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kũrĩ andũ arĩa marĩ ahoi mũno, ũmũthĩ ona ndũhoyaga. Ndakũhoera Ngai arogũcokeria roho wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Kũrĩ andũ arĩa mehingaga na makamatha Ngai, ũmũthĩ ũyũ nĩ waremirwo gwĩka ũguo.
ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai arogucokeria hinya wake. Ni kuri intercessors ndiraririe muthenya wa umuthi, we niwe wanyitirire family yaku, we niwe wamahoyagira, ungiambararirie moko maku, ungiahoire iguru ni ria kuiguaga, na riu umuthi uyu ndwikaga uguo. Ni tondu mucukani ni akureheire toro. Ngai witu arokwarahura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ararahura ahoie the aria merungu rwa mugambo wakwa, aria mahoyaga na manaroho, aria mahoyaga maundu makahanika, aria mahoyaga arwaru makahona, aria mahoyagira family ciao na maundu magekika. Na riu umuthi uyu nduhoyaga ona ndagika imwe. Ni njui ndirarie na andu manahoya ndagika 30, ni njui ndirarie na andu manahoya ithaa rimwe. Na riu umuthi uyu ni maremirwo ni mahoya. Ngai witu arokuiguira tha agucokerie hinya wa mahoya, amu kou nikuo tuhotanagira thiini wa ritwa ria Mesia Yashua. Shirikiti kwihanda wega thaa 11 ningwamba kurugia ithaa, ningucoka njokererie na koguo ndugathi kuraya. Aria othe manyandikire ndumiriri nguhi no nguthi na mbere na gucithoma wona ndacokereria. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, aria makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo mahingagiria mabataro mao. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 281 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga, tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
kuona Joana egetha mabata na kekere maine yagethi semane makamuhorithie amerire ngoro yake rina kia kinene undu araigua tegukua akimera ikarai amuoe na mwiuge tondu idano ta ikinyu gikomei uroka ideko icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire morwo nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe ona ithuĩ nĩtũgeragia kũhoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya tiga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho eitho-inĩ tũngĩahotekire tene. Jesu aiyũirwo nĩ kĩao na kĩmako agĩthiathia ninye kĩgũithia akĩra ithe baba korwo kwahoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩruo arĩkia kuoya agĩthiĩ harĩ arutwo kĩmakora Petero akĩũria Petero Simioni kaĩ ũremirwo nĩ kuoya nĩ ũremirwo gũikara na ritho rĩmwe gĩkomei uroka ideko icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire morwo nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe ona ithuĩ nĩtũgeragia kũhoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya tiga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho eitho-inĩ tũngĩahotekire tene. Jesu amaraũrire maita matatũ rĩa mũthia kĩmera ciana komai na tondũ marĩ andũ nĩ makomire makĩmũtiga ikĩthaithanĩrĩre ũhoro wake nĩ wakinyire o hau no nĩonire ũthũ wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩkĩota na mbata nĩetire Roho nĩguo athaithanagĩrĩre matigari gĩkomei uroka ideko icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire morwo nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe ona ithuĩ nĩtũgeragia kũhoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya tiga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho eitho-inĩ tũngĩahotekire tene. Maũndũ maigana wanagerera no gatũ itua rĩa kũiga wĩhoere wĩgatagati watorio nĩ maũndũ ngoro na mwĩrĩ ikaremwo nĩ kuoya nake Mwathani tondũ aroraga ngoro akamenya ũrĩ mwatĩ nĩ waremwo Roho Mũtheru akagwa mbere ya Ngai agakugĩra ũrĩa ũkwendaga kuga gĩkomei uroka ideko icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire morwo nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe ona ithuĩ nĩtũgeragia kũhoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya tiga tũthaithanagĩrĩrwo
ũtekire tene. Nĩ maũndũ maingĩ ndũraga ngeragia, ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya. Nĩngeragia mũno kwaga kũrakara, ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya. Nĩngeragia kwaga kũrakaria arĩa angĩ, ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya. No nyende kwĩhokeka mahinda mothe, ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya. Natiga thaithanagĩrĩrwo nĩ roho, ehitho-inĩ nĩngĩahotekire tene. Natiga thaithanagĩrĩrwo nĩ roho, ehitho-inĩ nĩngĩahotekire tene. Asanti sana ribororo nä ndä rendete må no makä ria rwa må ndå gwä two Muigai wa Njoroge. Rå tuonagia Jesu akä oya arutwo ake magathi kå hoya å tukå. Marĩ atatũ arutwo arĩa Jesu athurire, nĩ Petero, Jakubu na Johana, nĩgetha mambate nake kĩrĩma-inĩ kĩa Gethsemane makamũhorithie. Amerire ngoro yake ĩrĩ na kĩeha kĩnene ũndũ araigua tegũkua, akĩmera ikarai hamũhoe na mwĩhũge tondũ ihinda no ta ikinyu. Aha, itanamba kå mwä ra gä komei ciana citå, itanamba kå mwä ra gä komei ndeto ä yo nä kinye hau. Mandĩko matwä raga atä Jesu nä oire arutwo ake mathi kĩrĩma-inĩ nĩ getha makahoya nake, na kwarĩ ũtukũ, tondũ tauga ũtukũ is an exchange ground. Nyendakwĩra athomi nĩ maigaga mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩrwaragwo ũtukũ. Ona andũ arĩa arwaru rĩ, arĩa makuaga rĩ, aingĩ ao makuaga-inĩ ũtukũ. Mandĩko mambia na gũtwĩra atĩ kwĩ mũndũ wahandire Mesia akĩheana ngerekano, na ngũririkanie gũkũ nĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ njĩtagwo Karũra wa Nyũtũ, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie ngoro yakwa na nĩ ndĩmwendete, nĩkĩo njaragia ũhoro ũyũ wake no gũkũririkania. Ndakwarĩra mũthingi ndakwĩra atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wahandire ngano, no ũtukũ ũngĩagĩũka akĩhanda kĩndũ kĩũru. Ndakũririkania ũhoro wĩgiĩ mũtumia arĩa erĩ, ũmwe akĩũraga mwana wake, ũcio ũngĩ wake agĩcenjanio tondũ arĩ toro. Jesu arĩ mũrũ wa Ngai, atigĩtwo nene wa ithe kũrĩa matu-inĩ. Na niĩ nĩ ngeragia gũ-study mũhoere wa Jesu mũno makĩria, tondũ ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ mahoya mũno makĩria. Na gathomo kanini karĩa ndĩ nako kegiĩ mũhoere wa Jesu nĩ atĩ maita maingĩ ahoyaga ũtukũ. Gathomo karĩa kanini ndĩ nako kegiĩ mũhoere wa Jesu thĩinĩ wa Luka 6:12, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu agĩthi kĩrĩma-inĩ kũhoya, nake akĩrara kuo akĩhoyaga Ngai. Ũyũ nĩ Jesu, na areka ũũ atanamba gũthi gũthura arutwo. In the book of Luke 6:12, atĩ hĩndĩ ĩyo Jesu agĩthi kĩrĩma-inĩ kũhoya, nake akĩrara kuo akĩhoyaga Ngai. Ũngĩthoma 13 yugaga kwaroka gũkĩarĩ, agĩta arutwo ake, agĩthura kuma harĩo andũ 12 akĩmeta atũmwo. No ũtukũ nĩguo ararire akĩhoya.
tondu utuko nikuo kuheanagirwo indo na gugatunyanagirwo indo. Rwimbo ruru ruratarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Jesu oire arutwo ake magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ o mahoya ũtukũ. Ciana cia wĩtĩkio he mũndũ ndĩrenda kwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩarahũra mũndũ ũmwe tu nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Ũrĩa warĩ mũhoi na rĩu nĩ akomire. Ĩgithĩ maandĩko matiratwĩra atĩrĩrĩ atĩ naguo mũguo ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga ũtukũ, tondũ nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩthĩrĩrĩkaga ũtukũ. Tũthi Mathayo 14 mũhari wa 23. We nĩwe ũrekereirie gwaku kũmomoke. We nĩwe wakomire mwana witũ ũgĩtĩkĩria maũndũ marĩa moru mahandwo. We nĩwe wakuire ngoro ũgĩteanĩria ũhoro wa mahoya. No mũthĩ nĩ ngwenda wĩingĩre kuo. Na nĩ ngũthomera kiugo tũrathomeirwo kũrĩa kwa Mwangi Zakayo. I will read for you. Thĩinĩ wa Mathayo 14 mũhari wa 23. Arĩkia kugira andũ ũhoro agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya arĩ wiki. Hwaĩ-inĩ gũkinya arĩ o kĩrĩma-inĩ arĩ wiki. Na kũrĩ ũtukũ rĩrĩa ngũkũ ciagambaga, Jesu agĩthiĩ magũrũ kũrĩ arutwo ake agereire maaĩ igũrũ. That night nĩgetha agerere maaĩ igũrũ araire kĩrĩma-inĩ akĩhoya. Araire kĩrĩma-inĩ akĩhoya. Nĩ kũrĩ tũmagongona tũbatiĩ kwarĩria na tũtikũmarĩria oro ũguo. Tũkũmarĩria na mahoya, tondũ ũtukũ nĩguo maũndũ mekagwo marĩa matagĩrĩire. He kiugo tũrathomeirwo kũrĩa kwa Mwangi Zakayo, kũrĩa kwa Bishop Mwangi Zakayo mũthenya wa ira. Ndikana nĩ ngũkĩona good. Ũtukũ nĩguo magongona mahandagwo na nĩguo magongona mamomoragwo. Na nĩ kũrĩ na andũ ndimũ wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ magongona mamwe mathamakaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Ngwenda gũthomera tu ũhoro wĩgiĩ magongona na nĩgetha tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai to address maũndũ macio tũrakarĩte mũno makĩria. Na nĩgetha ũtukũ gwakinya tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya to address kĩgongona gĩothe kĩngĩkorwo gĩtuma thutha. Thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 13 ndĩraria ũhoro wa mahoya na ndĩraria ũhoro wa toro. Ndenda andũ marahũke tondũ thĩinĩ wa toro nĩguo kũhandagwo magongona marĩa matarĩ mega. In the book of 1 King 13 tũkwambia mũhari wa mbere. Nake Jeroboamu arĩ o hau kĩgongona-inĩ eharĩrĩirie kũruta igongona, agĩkorwo nĩ mũnabii wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Mwathani. Listen to me, oh my goodness, listen to this verse. Atĩ nake Jeroboamu arĩ o hau kĩgongona-inĩ, tondũ magongona mahandagwo ũtukũ na mangĩ makamamora ũtukũ. Eharĩrĩirie kũruta igongona, agĩkorwo nĩ mũnabii wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Mwathani. Nake mũnabii ũcio akĩmenereria kĩgongona kĩu ta ũrĩa aathĩtwo nĩ Mwathani, akiuga atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ, we kĩgongona gĩkĩ Mwathani araiga kana nĩ gagaciarwo kuma mbarĩ ya Daudi, nako nĩ gagetwo Josia. Nako gagacinĩra o hau igũrũ rĩaku athĩnjĩri Ngai a kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru. Nake mũnabii ũcio agĩthiĩ na mbere na kwaria akiuga atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũmomoka, naguo mũhu ũrĩa warĩ igũrũ rĩakĩo wĩitĩke thĩ, na ihinda nĩ ikinyu
umenye atä mwathani niwe warĩtie arĩ thĩinĩ wakwa. Kau kauma ga kũhinga kavasi atĩ nĩ kũrĩ magongona maharirwo ũtukũ mwana witũ, because we have said night I'll exchange ground. Makĩhanda ũtukũ, and you need to address them. Kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ũrutaga wĩra na ngĩũrio kĩrĩa thũkũmaga ndarĩ, tondũ ũtukũ harĩ wĩra wa moko wa mũndũ maharaganirio. Ndakwĩra gathomo kanini karĩa ndĩnako Jesũ ahoyaga ũtukũ. Ahoi Ngai mũrĩkũ? Arahũkai tũhoe, tũkaĩre Ngai na nĩ egũtũigua. Ngĩcokereria nĩ ngũkwĩra ũngĩoya thimũ yaku. Gũkũ nĩ kwa Inooro rũcinĩ, tũkĩmatha Ngai na mana roho. Arahũkai. Ahoy Ngai mũrĩkũ
Ahoi Ngai mwiko mwarahuke tuhoe rwatikinyire wega thaa 11 na ndeka 26 mathaa mega muno makiri ma gukorwo tukiranire nawe muthikiri wakwa no wega nguririkanie ati ndina mbeca muthenyo wa umuthi ni wega nguririkanie niko na pesa 10,000 na ngiri 10 ni mundu uri gukorwo kiira ndagika-ini ino guku kwa Inoro rucini na ni ndu muhuthu muno makiria ihinda riri andu matari mararahuka muno makiria ungihota gucokia ciuria igiri kana ithatu kana kimwe ugukorwo wi mbere muno makiria mukuhinya *236 *2 hash *236 *2 hash ahoi Ngai mwarahuke mwike uguo ndiramwira rucini ruru rwega hinya *236 *2 hasha ciringi ngiri 10 ni ngukorwo ngikunengereria hamwe noguo ngoro ngiamukira thimu yaku muthikiria wakwa guku nguririkania ni kwa Inoro rucini tugethereruka rito riakwa rwa karura wanyu 0722 niyo namba yakwa ya thimu 0722 200 niyo namba yakwa ya thimu. Good morning Inoro. Mwana wito Kwerwo atia mwana wito ngakena muno mwana wito no akamano kuma Kirere tukiaganiria nawe muthenya wa umuthi wa TBT ugatutwarithia wega Ngai akurathimage na gwikage wega amen. twarahure patron Dr. James Mureithi wa Kang'ara SSGW na nä njå yo na rä u kiugo nä agåtå mä ire kä rä a å rä thomera hau mwena mwarimå må cwe wega ta wega ndirango wa famko na njorogo wakä ruio na maina mũna na maiko njogu rĩ othe na mũcee Mwangi Njogo na mũgo wa Bindani na Njũgũ na wa Leso rĩ ona mwarimũ Njagoni nĩ atũtirĩrĩire mũno agĩtirĩrĩra kinya Peter Gĩthĩna Mũheci Maina wa Magũrũ na Tito Acai wa Marigiti na ithe wa Gaceru wa Rumagogo matiũkĩrĩ othe kinya Theuri wa Injinia na ithe wa Gaceru wa Rumagogo. Asante. Na ũheanĩre pole nĩ tũtigĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi kana Kaige. Nĩ ndereba ngũrũ ya Kĩgumo Travellers. Na tukamũhurũkia Friday no geithie referendi witũ etagwo John Kĩhĩka na referendi Ted Karuri. Thank you muno makiria. Asante na pole sana kuri andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao 0722 tukahĩtũka na andũ erĩ atatũ nĩgetha tukahe o mũndũ kanya ga gũkorwo akĩgeithania kũrĩa mwena wa TikTok tũrĩ live na nĩ ngatho mũno makiria nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra mwena ũcio. Good morning Inoro. Akarura ũyũ haha ucio no wa Kigogo-inĩ mũndũ wa nyũtũ TBT maneno manenos Marahũra na nĩ thengi nĩ tondũ wa kiugo Ngai akũrathimage. Amini mwana witũ. Na kũheaga kiugo kĩgeni o mũthenya gĩa kũguna maraho maitũ. Reke ngwarahũre HSUGW Dr. Patron Mureithi wa Kang'ara. Wana roa inyaria harĩa Karatina University. Na maitũ Njogu na Njari Mbemba na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicha. Othe ndĩmehe atĩrĩrĩ. Wĩna mbeca na tũrathiĩ harĩ ha 236 hashi nigetha ũgĩtongie na ũngĩona nginya Mũhecimiwa Maina wa Magũrũ arĩ mũcimu geithie mũno nĩ wa Kigogo-inĩ na thimũ mũno wa nyũtũ TBT manenos 22989 nĩ namba yakwa ya ethemethi na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa we ũnyandĩkĩire. Reverend Deacon Philip Gashahi wa AIPC Rongai ũrauga njarahũrĩra Bishop Naftali Thuku wa Naivasha Diocese hamwe na Bishop Charles Gĩcana wa Naikuru thengio mũno makĩria. Good morning wa Karura njarahũrĩra Gĩthua wa Koine gĩtagwo wa Talbona family ya Njenga wa Ngotho mwena wa Gatundu South etagwo Rachel Jenga. Good morning Inoro. Mwana witũ kwerwo atia gũtiga ũndũ tatũ tatũ na kũrathimwo na mbura na mũirĩtu wakwa kwa Njara nyandĩkĩra kanja nĩ ndageithio nĩ wa Kamano ndamenya na niĩ eke ndĩmũgeithĩrie mĩtambo-inĩ etagwo Erikiwa wa Njikũ wa Mwangi ici nĩ ũtũrathimĩte ũguo igua Kamano akiuga rĩ nĩ ũtũrathimaga na nĩ ũtũrathimĩte mwana witũ. Ameni nawe rathimagwo nĩ gũtũrathimaga rĩu reke njĩre Profesa Paul Kĩbichokĩre mũndũ ũgwĩtwo chairman wa Gathuthi Tea Factory etagwo Hosea Kĩmamo wa Mũtuarũhiũ rĩu na andũ maririkane mũthenya wa Valentine Day rĩ
nitugakira mugo wa binda ni kuria mtete mutumia mundu utagakinya njurie namba ya mugo wa binda ni nitukamutwara gaka kauga one ni ndaire. Thank you. Eh. Asante sana. Kiomotho lefty. Asante sana urajira we mitambo-ini muno makiria. Good morning Wakarura. Salamia dad Maina Kiarie na mamu Ajiro. Asante, good morning Wakarura. Jarahurira mashabiki mothe ta ng'ang'a wa matha. Mashabiki mothe ma Inoro FM ni marahuro ni mundu ugwitwo ng'ang'a wa matha. God bless you so much. Tuhama muno etagwo Pasenga. Asante sana Wango wa Pasenga. Ndakuna kure mwana wa TikTok. With the Lord bless you and do you well. Lois Mwende ukadra tuned dan okugo ona weri we mitambo-ini muno makiria. No nyende kumenya uratithikire mwena uriku. Good morning geithiria andu othe a Karagitetwo Nyeri. Thank you muno tuned from Kuwait. Asante sana ari othe maratuthikiria methini wa bururi witu wa Kenya, meja wa bururi witu wa Kenya. Ngiwa mwe aro murathima aro mwika maundu magegania inyue muri andu a bata muno makiria. Good morning Inoro. Hello Inoro. Okaji na tari sijiru na Jojo kuma mwena wa musho Rwimoro. Jarahurira mamu weto Margaret Josi. Na dadi weto Sita Jeruna. Na brother akwa weto Francis Koira na Steven Mwagi. Joseph Wasali na sister yako mwena wa Lebanon Gladys Nyokasi. Na he family ya wa Martin Pole. Nego tiwo ni mwana wao ugwitwo Jomo. Na mutumia wake uria tukamuthika muthenya wa Monday. Thank you. Asante sana. Asante GK Donga kumaga koe. Geithia wa Jean wa Githiga Mburu mwaneki Kagwe. Na gishudereva wa KDK 152R wa TKN Sako. Good morning Wakarura Dago wa Famko Sagana arahura Patron James Murithi wa Kangara na Governor Ann Mubiwa iguru na Maina wa Maguru twi hamwe thereruka. John Muthoga ukajira onawe we mitambo-ini muno makiria. Asante sana. May the Lord bless you and do you well. Giki maitho kuria aria maranyandikira kure Kawaru na no wega kwa ihinda ri ndukambe kuhurira na thimu ya WhatsApp ya wira-ini amunira tumika gukoro igikatia igithikure mwana wa TikTok. Jisikire nyambe dabure andu eri kana atatu akure mwana wa Kawaru machokurete ni mundu gutumuko wa Biden arajira ikure mwana wa Kinyana emitambo-ini gacokiria Ngai ngatho mwene hinya wothe. Please githire Patron Dr. James Murithi wa Kangara HCOGW, Reverend John Kiheka ACCNS na Reverend Beth Karuri tagomaina wa maguru kuria mwena wa we etagwa Kamano wa Kirere. Hello, good morning. Geithia HCOGW Murithi wa Kangara. Uyu ni Lucy watu na shushu wendo wa magana kure mwana wa Tito Nyeri. Asante sana. Arahora mwalimu Jago ni Paul Kefisho etagwa Michael Jogu wa Kivirigwe. Ni dona mudogo wetu Mirimiri kure mwana wa Kirinya kama Makene kure mwana wa Baricho mwana wetu wa Karura. We are thankful to God for giving us rain yesterday. Tako mzee Mwangi Jogo wa Tito Nyeri. Asante. Good morning Wakarura. Arahura Retol Jega wa Gasherwa Almagogo na Kanyero wa Timboro wa TBT request bafatwehererie gigi muhuri wa beo negeta wa Tarbo. Good morning Wakarura. Nedirago wa famkyo neguonete. That word is a revelation to me this morning. Toro is an exchange of everything. God help me. Etagwo murata wakwa Dr. Kamau wa Korea mwena wa Laneta. Tituwasha iwa Marigiti. Asante, nimekuona pia wewe wa muna. Barikiwa sana my brother, nimekuona pia wewe. Ona nidona mudo gwetu atiriri Madam Mary Subukia. Salimike sana. Mwalimu Jago ni salimika sana. Wa Jose kutoka Teto salimika. Penewel Wanena nimekuona. Mwalimu Kimitia asante sana. Reverend Patrick Waweru asante sana. Maina wa Maguru thank you. Gideon Wanyike thank you muno makiria. Kifava okay. Demo do ameritarisi anyuko kugai. Okay, thank you muno. May the Lord bless you so much. Kwa hida reto kama goikiria oro hanini agatibiti na oni ahanyuka we muno. Ai ino ni ahanyuka ni 11 na dakika 30 na 6 nigitoa kadra wanyu tu.
tumeonja pendo lako. Asante, tumeonja pendo lake. Na no matuinida ruru gitetigo. Ona ruru gwishire no rwao. Asante sana. Asante. Thank you. TBT Thursday. Nata imagine twatigere daika oro 18 tu ciande wega thinashara na muthenyo witu ukoro uthirite ogwo. Apostle John Kimani, asante. Oh my goodness. My apostle. Nitazunguka kwa maringo tele, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, na tabasamu lisilokauka. Asante sana Bishop John Arise official rajira kuthakira rwimbo okugora tamukire wega muno makire kure muno wa Meru loud and clear. No kakuganira hawera bururi witu wa Kenya, andu merie mehie mao, andu macokerere Ngai, kugie thayo, kugie stability, kugie mbura ya irathimo. Na nĩ ngatho muno makiria Apostle ni gukoro imitambo-ini rucini ruru rwega. Gideon Wanyuki kwerwo ati mwana witu rajira nĩ wanyamukira wega ta wega guthakira rwimbo rwa Ngai wa ihinda ringi ni ngugeria kuhutio no korwo ni ifungo igiri. Andu akamwangi mwageithwo ni Samithua. Thank you muno makiria arajira mitambo-ini. Ndina murata Recho Jega, ndina murata mwega muno muno makiria thutha uyu, murata mwega murata mwega wikaine ta mundu gwitwo Chaplain John Njagi. Gwa mwero murathimaga muno muno makiria na mwikage wega ni ndungata njega muno makiria ari mitambo-ini. Patron witu ageithike muno makiria onake no mundu mwega muno. Wa muthoni wa uji kuri mwana wa kirire ukajira tuko pamoja sana. Asante, good morning wa Karura, always tuned and blessed. Happy TBT. Salimia mashabiki wote wa Thereruka. Etago John Kihiti from Rongai Nakuru. Mwalimu Jago ni rajira umuthi ni back to back ndakwira na nigarihiria matuku maria hihi ngoragwo ngithii uguo itakugeithia mbari ya Maria tondu na inyu no mukijaokagia mukanjiukia wega hindi itana thaka cianyu na kuri no tukumathakira kamwe githii tigwo turaugire we be fair enough. TBT Thursday, good morning. Etago Jathi Mane kure mwana wa Rubis Flyover. Asante sana. Patrick Makanika kure mwana wa Nyahururu ukajira hurira rwimbo rwa Ngaruya inari ko nyuma na mathaa ici ciothe ni ngiacihura. Good morning wakadwa wanyu tu thakira Irathu by Rose wa Father. Etago Drago wa Famko ona ujitikiri tu mothe nyina miriri oguo request cianyu cihitukitu oro oguo mundu gwitwo Gideon wanyu ikiurauga Rwaka bypass we Ngiwa stores mko present as usual. Asante sana. Rwimbo mutumia na muthuri by Dennis Mutara. Icena citu ni mwina maici ciothe nituguthaka mothe. Mwaina wa magoro muhesh uko sure hizi zote tutacheza leo? Aya, asante sana kure dore the manya dekeire dakika ni 15 cihande wega thina sharadi na besha *236*2# nitaandika utukufu wake, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi na wajukuu. Asante Admiro Kigumo wa Admiro Kingori wa Magumu. Hari rwimbo rumwe tuguthaka tondu ruru ajira tu ndathaka ma ati ruru ndathaka tu maui
ngoro yake ni kuinamuka. Gideon nawe ndukujitikiria tutuinamure ngoro yake. Tuinamure ngoro ya mundu gwitwo Gideon Wanyoike. Sige menyore atotu gataga sitige kalia oru no moigoro rito sige menano tore preto nitete sige lireria como menya imotugate asio metagirira kuona nieke huka mere tukataga gai waidareke tageterera kuona beo yake keora geto mi betago gai waidareke. Gavera meterera kuona kivira mere tukataga gai waidarenge otire de akedavi matiganerie geto mi betago gai waidarenge asio metagirira kuona nieke huka mere tukataga gai waidarenge tageterera kuona beo yake keora geto mi betago gai waidarenge. Wakomire thibitari makiuga ni gukua matio yo tungataga ngai waidarenge agioka gikuonia kigocia nawe gitomi betago ngai waidarenge asio metagirira kuona nieke huka mere tukataga ngai waidarenge tageterera kuona beo yake keora gitomi betago ngai waidarenge. Samusoni twere ne gwathire matio ya tungataga ngai waidarenge akererera ngai amucokerie hinya gitomi betago ngai waidarenge asio metagirira kuona nieke huka mere tukataga ngai waidarenge tageterera kuona beo yake keora gitomi betago ngai waidarenge. Muthuri wakwa kwire makiuga ni wathira matio yo tungataga ngai waidarenge ngai agikuhe umiriru kirera ciana gitomi betago ngai waidarenge asio metagirira kuona nieke huka mere tukataga ngai waidarenge tageterera kuona beo yake keora gitomi betago ngai waidarenge. Tukana makio ni aria maragia horu waku matio yo tungataga ngai waidarenge gutire ndi ngai agikurekereria gitomi betago ngai waidarenge asio metagirira kuona nieke huka mere tukataga ngai waidarenge tageterera kuona beo yake keora gitomi betago ngai waidarenge.
Twarekia na Apostle Sami K Gaiwa ihinda rĩngĩ. Yeye ndio ametumalizia thereruka siku ya leo. Asante nĩ Gaiwa ihinda rĩngĩ aragũcerera ihinda rĩake rĩa kerĩ kana arakunagĩrĩria ihinda rĩa kerĩ. Rwĩmbo nyĩmbo icio cia Dakodathaka back to back nĩ ciakinyia mũndũ gwĩtwo Helen. Asante sana. Njĩra ũmũthĩ nĩ watokinia mũno mũno bari ya Maria. Helen Mama Ignatius. Asante sana. Jaba wa makutano kwero atia Michael Jagua Kiferegwe, mambo vipi buru matigaru kuma kure mwana wa Nyeri nimekuona. Ona ndona mundu gwitwo Mother Bob wa Makoboki, ona ndona Mukariuki Mushufi wa Gathabi. Asante sana. Good morning wakuru wanyu to always tuned, blessed and happy TBT. Salimia mashabiki wote wa Thereruka. John Kihitia kule mwana wa Rongai. Asante tidada ino radhi mwetagwa pasta wa Gidi wa Oka na niguonete jabagi makanika thikuici makanika ni muroka mukite wega muno makiria wa pipeline rajira. Pipeline Nairobi twi hamwe muno na no kurathimwo. Uyu ni mechanic gitahi wa pipeline salimika sana. Guraga makanika ni andu avata muno makiria na aria haria Peniel Auto Spares kare mwana wa Kayole garage hau makanika mega ndwaragira ngari ona mageithike muno geithia rutibira othe a Sekeja kuma kwa haraka wa Kilithe uli Kinyanjui kuma Nyandarua. Admiro asante sana niguonete yo Karoshi. Good morning. Asante sana kuri mundu wothe wanyandikira kiwa mwaro murathima aromweka wega Gidi wanyoike na Pastor Jidrafa geithike muno makiria. Mundu gwitwo Miga Steve geithike muno makiria. Mundu gwitwo Dalinkeya geithike muno makiria. Elda Muhoro na andu aria othe agi othe amwaniki wa hana wote wasalimike sana na Mungu atendee mambo ya maajabu. Mundu itana thoma ndumiriri yake agiririe Pastor Jidrafa rucio no muthenya githitiguo no dauna tadaithirania ciothe na mwiro wakwa na kuguo Ngai wa mwe murathime muno na mwike wega. Our patron twendete muno na tugatia muno makiria. Patron utari wa tira gututumira kiugo. Patron utwendete ithuothe ururaga maundu ma mashabiki wega ni andumira kiugo ukia muthenya wa umuthi na kiugo kira tatumirwo ni patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW. Tatumirwo kumagia ifuku ria Mathayo 12 verses 25. Tufungue Mathayo 12 mstari wake ni wa 25. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuonania ngĩhuka, mere tukataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Tathikĩrĩria ihaha ciana cia Ngai. Atĩ nake Jesu akimenya ũrĩa mareciria akimera atĩrĩrĩ, uthamaki wothe ũngĩatũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene nĩ kũharaga na ũharanaga. Nao narĩo itũra kana nyũmba o yothe ĩngĩatũkana nao ene mokanĩrĩre ndĩngĩhanda. Nĩguo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ ngagwĩciria nĩ kĩa Unity. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ Matthew 12:25. Nake Jesu amenya ũrĩa meciragia akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki o wothe ũngĩatũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene nĩ ũharanaga, narĩo itũra kana nyũmba o yothe ĩngĩatũkana nao ene mokanĩrĩre ndĩngĩhanda. Nĩguo a divided house cannot stand. Iyo nĩyo message. Na no ĩtaithue ta Mount Kenya rĩ nĩ tukoragwo twatũkanĩte mũno. Maoi. Na kũndũ guothe andũ ndũĩ nĩ marĩ kacha ciao tarĩ andũ arĩa ona kũrĩ hĩndĩ kĩũndũ kĩu kĩa ũkacha kĩraumĩrĩte mũno. Mwaka ũyũ ndinamenya nĩ atĩa gĩtinaumĩra. Ũkaigua ngaturũkana mena dance cia Wangatĩa. Na kũrĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte na gũkũ Nyanza marĩ na iondo icio ciao. No ithuĩ tũngĩtuĩka rĩu hena kĩũndũ kĩa rũrĩrĩ nĩ gĩkũhũrwo. Na ndio nĩ atĩa korwo nĩ ndĩrorio rĩ na nderĩte mũndũ gwĩtwo Benjamin ũguo hĩndĩ ya Valentine rĩ kũngĩgakorwo na wendo wa rũrĩrĩ ĩgũkorwo na kĩũndũ gĩkũbangwo nĩ Inoro na andũ arĩa angĩ
iwe ndo waro rĩrĩa ngo tũgũthiĩ na ikuru ndasi kana kĩ andũ mambe makĩarie makĩrĩ hamwe anyway rĩu tũtigũbangĩrĩ Valentine ũbangĩte atĩa ni by the way ngomanaga nayo pap ngacemania na andũ mena rendi na mahũa ngarigagwo nĩ ndũ no ũngĩgĩkorwo wĩna kamũbango rĩ to ũgĩkĩmenyithie niĩ itakĩrĩ na mbara thirikari ĩraiga thirikari rĩ thirikari akĩrĩ ni nawe by the way thirikari nĩ ni nawe no ira tũrarĩ na mũtumia haha ira kũrarĩ mũthenya wa cancer na niwe president niwe munene kana niwe ũikarĩire gĩtĩ kana mũtongoria wa mandagĩtarĩ mothe ma cancer thĩinĩ wa Kenya no na mũndũ ũramũiguire na araiguire ũcio ti mũndũ wa kwega aranjĩrire atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wanamũmakia na in fact nĩndaiguire ena thithi mũno bũrũri ũyũ cancer imwe cia iria atendaga nginya kuona rĩ nĩ cancer ya njĩra ya ũciari ĩtagwo cervical cancer Kenya gũgĩtuĩka kana thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ vaccine njanjo yaheagwo ciana cia mĩaka 9 nginya 12 nĩgetha itikanagĩe na cancer ĩyo na ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ mothe nĩ heanagwo na yarĩ heanwo bũrĩ atĩ nginya kanitha yani amakaga biũ aratũtarĩria atĩ amakaga biũ ũkĩigua mũndũ wa kanitha agĩũka atĩ na agĩthoma kĩndũ atoĩ na ũyũ nĩyo ndagĩtarĩ wa cancer in fact we arĩkirie university kũrĩa Ngeretha 206 kuma hĩndĩ ĩyo rĩu cancer agũtũire agomanĩte nayo na akamenya rĩu nĩ twatobora ũgacoka ũkaigua public participation nĩ kanitha na ithuĩ nawe haha andũ matoĩ nginya cancer nĩ ndũ nao mandagĩtarĩ nĩ marauga Ngai mũtihiũhie in fact atĩ no ũngĩthiĩ gũikara kũndũ ta Ngeretha ũkĩambaga kũrio kana nĩ ũhetwo njanjo ĩyo ndiũka nĩ ũrona ũrimũ witũ na niĩ no njuge mũndũ ũngĩkorwo na mũirĩtu wa mĩaka ĩyo tondũ ĩkĩrĩ o kuo rĩ nĩ amũtware na ndakanyitwo nĩyo no Kenya ngwĩcia tũrĩ ũrimũ ta rĩu ona ndĩrona andũ magĩthiĩ kũũria andũ na gũkũ kana share cia Safaricom ciendio rĩ mũthuri wĩ Nyĩrĩ ũngĩthiĩ kũmũũria kana ona niĩ ũngĩnjũria rĩ na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mohĩgĩrĩire accountants nĩ maugire itikendio na thogora ũcio na makĩheana itũmi nginya president wao na nĩ professor ũthiĩ atĩ nĩ public participation nĩ mambatha mũndũ ũrĩa ũroka hau ena tũmĩratũ wake nĩwe ũroria kana ciendio anyway thĩna ũcio nĩ ũgũtũrĩa ihinda inene especially ũcio wa cancer rĩu nĩ hĩndĩ ndĩretanĩra ngwĩtanĩra ũmũthĩ milioni 1 million na reke mũndũ akorwo akĩgeria tondũ ta ira mũndũ wa mbere ararĩ mũtumia aretagwo nyina wa Anĩ kuma haha Rĩmuru tamaka kairĩtu gake ndarakarĩhĩire mbia ciothe ge college arahũra merĩ mũndũ wa kerĩ nake nĩ mũthuri ũrahakaga rangi ndiũkana nĩ ũraigua thimũ nginya ũkarigwo nĩ thimũ ya wĩra ũrĩkũ ndĩraiguĩkaga no arahakaga rangi handũ Kariombangi no rĩu ũrĩa ũrarĩire matandatũ rĩ nĩ makanika arĩ na ikuru na rĩu ũrĩ kuona na ikuru nĩ yanjĩrĩria rĩ ona ũmũthĩ na ikuru nĩ marakomete no ũmũthĩ rĩngĩ wahota kũigua makĩgeria mũno andũ arĩa makoretwo makĩgeria mũno nĩ a Mũrang'a na ũcio kwanja rĩu makanika aretagwo Avai nĩ wa Kĩrĩnyaga koguo nĩ mũkĩrĩnyaga no akoragwo na ikuru harĩa industrial area rĩu mũndũ nĩyo thimũ yake na in fact ndĩreciria hakuhĩ othe maraumĩte ithaa rĩrĩ no wa mũico nĩwe araumire ithaa rĩa mũico no ayangĩ hakuhĩ othe erĩ maraumire ithaa rĩrĩ na wahota kũigua nginya othe makuma ithaa rĩrĩ nĩ *236*2# no ũndũ wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ no kinya njĩtanĩre ciothe bũrũri wothe ũkĩiguaga hatirĩ handũ harahithwo tarĩu na ndia gũtarĩria atatũ acio angĩ a mũthenya ũcio ũngĩ atatũ na gĩtũmi kĩa milioni 1 nĩ tondũ tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie rĩu kũrĩkia no imagine mũndũ atĩ nĩ endaga kũgeria na rĩngĩ hihi nĩ angĩateithĩkĩra ho ciũre nĩ agerie thaa ici good tondũ nĩ cihanda wega thinacara good tita thayũ mũthikĩrĩria bye bye God bless you Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Inooro Oroshine
Rũcinĩ rwega nĩ thinacara na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngĩkũmenyithia mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo gũkũ mũciĩ wa ũtugi na Otana. Twambĩrĩrie na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩte Akenya magathũrimagwo kaingĩ mũrimũ wa kansa nĩguo ndũkae gũkũrĩra mwĩrĩ-inĩ mũndũ atekũmenya. Magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca, maroiga mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA nĩ ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra ũrigitani wa mũrimũ ũcio na mũno thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Akenya makĩria ma 29,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mĩrimũ ngũrani ya kansa, gũkũ andũ makĩria ma 44,000 makĩnyitĩkana na kĩng'ũki kĩu harĩ o mwaka. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Ũthuthuria wonanĩtie Akenya 45,000 nĩo maronekana na ndwari ya kansa o mwaka, gũkũ Akenya 29,000 magĩkua kumana na ndwari ĩno. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ndwari ĩno, ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca kuma ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yũkĩte na mĩbango ya gũthomithia mũingĩ arĩ hamwe na gũkuruhania atungati a arwaru matũũra-inĩ. As a country we are seeing nearly 45,000 new cases each year, and sadly 29,000 Kenyans are dying as a result of cancer each year. But the government, together with stakeholders, we are doing some strategies or implementing some interventions that have seen us make renewed milestones. Athiĩte na mbere na kuga atĩ motungata ma ũthimi na ũrigiti wa ndwari ĩno rĩu nĩ maronekana njĩra hũthũ thibitarĩ-inĩ cia matũũra-inĩ, mũgarũ na ũrĩa maronekaga thibitarĩ-inĩ o cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Cancer is a very expensive disease to treat, and that's why through SHA, the Social Health Authority, we have ensured that the coverage for cancer treatment has been gradually increasing so that we ensure that the patient does not suffer catastrophic health expenditure. Mũnene wa ndagĩtarĩ Abid Athmani augĩte atĩ ikuũ nyingĩ no cigĩrĩrĩke mũndũ angĩthimwo tene, akĩongerera atĩ hatirĩ bata mũndũ gũthiĩ nja wa bũrũri amu morigitani mothe ma ndwari ya kansa nĩ maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kitengo hapa nyuma na rafu tuko na ile nuclear medicine ambayo inaitwa PET scan ambayo inaweza kukagua mwili wote. Ni hospitali pekee ya serikali ambayo inaweza kuchunguza. Zamani watu wengi walikuwa inabidi wasafiri waende nchi za mbali za ng'ambo kwenda kwa uchunguzi huu wa PET scan, lakini sasa kila kitu inapatikana hapa Kenya, na kuwa habari nzuri ni kuwa SHA inailipia hii PET scan na matibabu karibu yote ya SHA ya saratani inapatikana kwenye Kenyatta University Referral Hospital. SHA inaweza kuilipia. Maya mũkĩtĩrĩri kansa ya nyondo, kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori na kansa ya mũmero arĩcio citongoretie harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia mũingĩ, thibitarĩ wa KUTRH ũkĩanjia gũthima mũingĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũrathira Kamiti Prisons, tũraofaga services cia free, tũkarora kansa ya breast, kansa ya cervical na gwĩka HPV testing, cervical cancer testing na HPV testing. Ngĩribotera ceceni yakwĩ na Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathukuru mothe 29 ma secondary marĩa arutwo mathomaga na kũinũka o mũthenya kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio hamwe na mabuku kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Mĩhang'o ĩno ĩratabanio nĩguo kũhũra njeki mũbango wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wanjikũ wa Mũhĩa harĩ kũheana irio kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ mothe. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ kũgacĩrithia mathomo na kũhũthĩria aciari ngarama ona ningĩ kũhĩtana na ng'aragu amu matũũra matiganĩte ma Kĩbĩbĩri ya kĩanda nĩ magũmagĩrwo nĩ riũa na gũcũngĩrĩra mahiũ hamwe na mũingĩ gũtangĩka. Ũteithio ũcio ũnyagĩtio mathukuru-inĩ mothe wondi-inĩ 4 cia Kĩbĩbĩri, na oho ũteithio ũkeranĩrwo kũrĩ aciari makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. We have brought the food consignment as part of our support, food supplement to our students. Nĩ mwaka ũmwe mũthiru kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa, kũrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathomo ma arutwo 250 arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku, o hamwe na kũhũra njeki harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 makĩgunĩka. This program was initiated by Child Welfare Society of Kenya, collaboration with the office of Mheshimiwa Wanjikũ Mũhĩa, but the main goal is to support our children in order to sustain them in school, and the program is helping our students to attend classes. It is also helping to mitigate and prevent cases of food dropouts, cases of teenage pregnancy.
aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene makiuga nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo. Hapo mbele tulikuwa na shida kidogo, hata walikuwa wanafukusiwa pesa pesa ya chakula na saa hii sasa hafukuzwi. Very grateful for the supply of food you have given us, and we assure you that for this help you will hear or you will get good reports of performance. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, Inoro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukũnjĩrĩria kũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya mĩarĩro ya Tumaini mwena wa Olkalau, kũrĩa mbembe ĩmwe ya mũkohoro ĩrĩendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 25, ngwacĩ kĩbango kĩmwe cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 150, matunda ma thakame gĩkomba kĩmwe kĩrendio ciringi 50, nyanya ithatũ cikĩendio ciringi 20, nacio waru irebe rimwe cirendio ciringi 700. Tũingĩ mwena wa makutano kũrĩa mwarĩku witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria mwena ũcio magĩtarĩria ũrĩa marendia indo ciao. Nĩ thĩinĩ wa thoko ya makutano kũrĩa tũracemania na endia ndania, hoho o vamwe na ndũma. Ndania na hoho nĩcio twendagia gũkũ makutano, na ndania ĩna goro mũno tondũ kĩohe tũkwendagia na 50, na nĩkohe kanini mũno nginya gataragu na nginya arĩa marathi kwendia. Hoho tũrendia na 50 kilo, no tũrendia ũguo kũringana na ũrĩa thoko ikarĩte, itibatiĩ gũkorwo ikiuma ũguo nyũrĩa gũtarĩ kwega. Harĩ twajĩtagwo Maci wa Njirũ na makutano nyendagia ndũma.